Itemi-inĩ rĩa gwĩkĩra hinya mĩbango ĩrĩa yarirwo nĩ bũrũri kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera mũtaratara-inĩ wa KCSAS, ngwatanĩro cia ndini rungu rwa ACT Alliance na ADS Kenya nĩ cirugũrĩtie riboti ya kũmũrĩka ciĩgiĩ ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Riboti ĩno ĩkĩonania atĩ kũrĩ na maingĩ mabatiĩ gwĩkwo gũteithũra bũrũri marũrũ-inĩ ma ũcenjia wa rĩera, gũgĩbatarania ũnyitanĩri, kũrutia kanitha, mathukuru, honge cia thirikari na iria citarĩ cia thirikari. As a church, through Anglican Development Services and all our partners, we have tried in various areas in our 10 regions now. We also have other programs alongside it, like the Farmers Field Schools, which we aim to make farmers experts in the absence of the technical advice that the ministry used to provide. Kanitha ĩkĩoneka ĩrĩ na mweke mũnene gũthomithania ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie na mathĩna marĩa maraumana na ũcenjia wa rĩera. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩera rĩrĩ rĩũru rĩtithũkagĩra andũ o ũguo, rĩthũkagĩra andũ arĩa mokaga kanitha-inĩ, arĩa tũhunjagĩria, nĩo mararĩra, nĩo mena mathĩna. Ũguo no nyende kwĩra atungatĩri othe, aĩtĩkia othe, tũmenyerere marĩa matũrigicĩirie na tũthikĩrĩrie atongoria acio ao maratongoria. Ayuthi magĩthingatwo kũhĩmbĩria ũrĩmi nĩguo kuongererithia makũmbĩ ma irio bũrũri-inĩ, na oho makĩũrio matabanie ũrĩmi ũramenyerera marĩa matũrigicĩirie. In the issue of production, nĩ rĩ thĩ mũno tondũ tũtirahota kwĩigana, tũtirahota population nĩ nene na tũtingĩhota gũkorwo tũkĩheana irio mũigana ũrĩa kũigana. Desert irathiĩ gĩũkaga na no nginya twĩtĩkĩre kũhũrana nayo nĩgetha tũcokie ũũmbi wa Ngai ũrĩa wahanaga. Ũcenjia wa rĩera ũthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria mathĩna kĩhĩri, arĩ ni hamwe na riũa rĩnene, mĩaraho, ona mũcenjũkano wa imera, mothe maya makĩiga bũrũri hatĩka-inĩ ya ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.